umuthi thini wa studio twina kiri mundu gugitwo Njiro Mkombozi, niwe director wa Nice Rice Millers kana Korea Digital City, na ndirakwira aritwo ni ndutu ari na mbaco athiaga kwirwo aige iratu wega agakora ni atembanirie maguru uguo agikorwo akiambiriria biashara na ngiri igiri. Thina uria munene aranjira atiriri, thina uria munene ni uguo ndauga na niwe watuma njugu uguo, anake matirenda gwiciria, matirenda kwambiriria thi, marenda kwambiriria iguru, marenda kwambiriria na ngari nene na nduri nginya wathukumira maithikiri. Nikio ehaha gutumiriria ati ona thutha wa kurio ni ndutu Ngai no akorwo akirathima wira wa moko make kuma kwi fundi wa nguo ginyagia hari ari. Ndirakwirire ni tugutonga na nikio andu othe mokaga guku gutuhe mwihoko na gukorwo magituonia ati kioneki kia Ngai ni gigukinyanira. Hallelujah. Mr. Njiro Mkombozi, ohoro waku ndikwa muno kwanyu ni kwega gwito ndiko yangire njaga no mbura nyinge ni waurirwo giuka ni ndoirwo ngiuka kuma hano bokoto ne honge juire cai niguo na nginyire thaa 11 andu nyuire wanyu ako guka studio andu wanyu ako no bokote tane wanyuaga ko tane ndajuaga ndigahotire kwigurira no ngurirwo Niko kunyita ugeni Mkombozi. Wetagwo Mkombozi niki? Njitagwo Njiro Mkombozi, njitagwo Mkombozi, ritwa Mkombozi na gutwiro ni andu. Tondu ni nyendete gutaithia muno. Ni mawira maria mamwe ndanaruta. Niguo. Andu aingi makindwira makinjita Mkombozi. Niguo. Ndukebyo geithania haha kamera ino imbere yaku na mbembe. Mwiroreri Kameme TV ndamugeithia muri inyuothe inyue mwendoreire. Njitagwo Njiro Mkombozi kuma Kirinyaga County. Na niye director Nice Rice Millers na Nice Digital City kabisa. Na ngumuria na kwenda kwanyu tunyitanire tutaithia na kiaitu thutha wa gukorwo no vatari ngakorwo ngiendekana njira nene niguo andu ingi thiini wa Kenya mamenye ndambiriiria ha na hau nginyite ha niguo nao mone haria mangikiambiriria niguo. Mkombozi waciarirwo ko mwe mwana wa nyina na ithe wao wari mwana wa kaigana na ni mwena uriku ucio? Nie hingwere ndaciaragwo maitu matiabangaga uciari, njiaritwo turi andu anana na ndi wa keri na ndaciarirwo bara-ini na maitu muthenya wa keri barabara-ini o haria Murang'a stage ukiambatirira hau karima-ini utanakinya matha ikona-ini ngari ikeremwo ni kwambata ikiringa ruguka Mkombozi agiciarwo uguo hau ndingenda gukiriganirwo. Mkombozi utanathira ihenya na kundu kungi ndirona ngoga wikirite haha. Ngoga icio ni cia ki? Ici njekirite haha ni Mendo Awards. Ino nini nio ndaheirwo mbere. Ino ni Head of State Commendation kana HSC. Iria ndaheirwo ni Mwai wa Kibaki. Na kiria giatumire akahanengere anjirire we Njiro Mkombozi ni ndakuri organize ni undu uria utaithietie society na uria utaithietie bururi uyu uguo ni akena na thie na mbere na gutaithia society na bururi na nikio ndaheirwo ino. Ino ingi nayo ya keriri ino nayo ya keri gaka kanini neno ngiri nayo ndaheirwo last year but 12 December ni Uhuru Muigai wa Kenyatta nayo niyo itago Order of Grand Warrior kana OGW ni undu wa gutaithia mbeu nini njithi na gutaithia society na gutuma andu ingi muno mahote kuona uria ingihota kumataithia muturire wao. Koguo guciarirwo kigikiaine gutingigiria ukaheo ngoga gutingigirio na hanini ugiciarirwo barabara-ini? Ndaciarirwo barabara-ini ngithomera thukuru cia primary school itathiete secondary school gucoka kuma hau ri iratu tutiekagira ithuĩ tugithoma uguo nderetwo na thina ngigakinya hau twathiaga cukuru tutari iratu hingo yo barabara ciarĩ tĩri mũingĩ magũrũ mũndũ athiaga umbĩkĩte tĩri-inĩ gwĩkũhiũ kĩroko kinya ũrĩkinya thukuru kinya ũrĩcoka. Gwakorwo nĩ cabaci twarĩaga Ndithemba na mboga ya kabici. Thabuni naguo rĩ kwarĩ na thabuni wa kwĩhaka na thabuni wa gwĩthamba na thabuni wa gũthambia nguo wa gwĩthamba. Ũguo
ngiumite hanene ha ni wari o ni ngage itinda ndira higo ngithomba niguo ndarĩagwo nĩ ngage na kinya magũrũ makĩrĩ mĩatũka mwĩroreri na ndirikanaga ingĩthiĩ kũhũrĩrwo kĩratũ rangi ũrĩa ũrahũrĩra kĩratũ rangi anjĩraga iga kũgũrũ hega tondũ onakorwo ngage nĩciagĩthirire-rĩ ndekĩra kĩratũ rĩngĩ kũgũrũ no gũgũkĩgama njĩragwo kĩige wega mũtongoria ngakĩiga wega ngaikara ngarigana ngerwo ũgakĩgama rĩngĩ ngakĩrwo kĩige wega o rĩngĩ rĩu hau nĩho ndirikanaga ngage nĩciakĩrĩingĩte ngage ciakwagagĩtie nĩcianjagagĩtie yothe ũrarĩo nĩ ngage mamu wanyu na baba wanyu marutaga wĩra ũrĩkũ? Mami witũ na baba marĩ arĩmi na baba atumaga nguo na carahani ũguo ndirĩ wĩra ndarĩ njũĩ ingĩruta tiga wa gũtuma nguo. Baba nake nĩ akĩnjĩraga maita maingĩ angĩenda nganaruta wĩra ta wake na ndarĩkia cukuru niĩ ndathire ngĩruta carahani na nĩ ndatumire nguo kuma mĩaka 4 ngĩcoka ngĩrora arĩa matumaga nguo hingo ĩyo na niĩ ngĩrora ngĩona nĩguo ngaka nyũmba ya ngoroba-rĩ kana ngagũra ngari-rĩ ngĩona mabundi aingĩ mathiaga ona maithikiri rĩu ngĩona wĩra ũcio na ndatũra thĩna ndũgathira ũguo nĩ ndacenjirie ngĩrirĩria kũrĩma. Hĩndĩ ĩno-rĩ nĩ wakinya wathomeire cukuru ĩrĩkũ ya primary? Thukuru ya primary ndathomeire Kangai Primary School kũu nĩkuo ndagĩthomeire na ĩkĩrĩ o hau Kangai. Nĩguo bundi wa mbere warĩkia waruta wĩra wa bundi-rĩ wĩra ũcio ũngĩ warutire ũrĩkũ? Ndaruta wĩra wa bundi-rĩ ũrĩa ndacokire kũruta ũngĩ ndathire kũrĩma kũrĩa ndathire ngĩcemania na mathĩna marĩ maingĩ mũno ningĩ mburoka iria ndakorire ũrĩmi-inĩ tondũ hingo nĩguo mĩciri yokaga rĩ na nyanya nĩguo ciambagĩrĩra gũkĩrĩmwo-rĩ kwarĩ thĩna warĩ mũingĩ mũno na ndiarĩ na macini ndarĩ ingĩrĩma nayo ũguo ũrĩa ndekaga ndarĩmaga na maĩ na njĩra ya gũitĩrĩria na ndoo na kwarĩ ng'aragu yarĩ nene mwaka wa 1984 na ndaitagĩrĩria maĩ riũa rĩarĩte kũhiũhĩte maĩ magatherũka mũgongo thaa 7 ũngĩandoraga wakoragwo hana mũnyũ mũhu nĩ ũngĩahatire mũnyũ ciumbe wĩihũrie rũhĩ na nĩ ũrĩa ndakĩrutĩte wĩra ndokagĩra thaa 11 ya rũcinĩ na ndiainũkaga kinya hwaĩ-inĩ ya thaa 1. Hĩndĩ ĩyo rĩu ũrĩ o kwanyu mũciĩ kana nĩ ũkomborire hingo nĩ gũkombora ndakomboraga harĩa ingĩrĩma na gũteithĩka nĩ kwarĩ na hinya na nĩ ndarĩmaga kuma kũrĩa ndarĩmagĩra mwena wa Ikamba-inĩ nĩguo ngathiĩ kinya mwena wa Ngurubani na nĩ ndakoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ ndathiaga kuma kilomita 60 gũthiĩ na gũcoka na kibikibi ndeng'erete na baithikiri nĩguo mĩciri yakwa ndĩkae gũtigwo nĩ ngari cia export na gwakĩrĩ thĩna mũingĩ nĩ ndacaririe mbeca na gũciona ciakĩrĩ na hinya ngĩcenjia kuma kũrĩma na maĩ ngĩambĩrĩria kũrĩma na mbura harĩa ndacemanirie na thĩna warĩ mũnene tondũ kwĩ hĩndĩ ndoimaga ũtukũ ngokĩra thaa 8 cio tugũkorora kana no gũkiure hihi mĩmera ĩrĩa nĩmĩte ũtige gũtaha maĩ ĩhana gĩtũngũrũ ĩinamĩte na gũtioiraga no kũũma ciomaga ndagĩka mũico nĩguo ndonire 2,500 nĩguo ndaingĩrire mwena-inĩ wĩgiĩ biacara ũkũingĩra ningĩ biacara-inĩ ĩrĩkũ ma? Hingo ndambĩrĩirie biacara ya kwendia ndawa gakotoni kamwe na gakotoni kau kamwe Ngai akĩndeithia akĩndanahĩra hingo nĩ kwarĩ ndawa ciumaga mwena wa Uganda ndawa ciake ciarĩ cia bush na ndendia ndoka rũcinĩ ndokaga Nairobi kuma Mwea ngoka ngagĩra ngacoka ũguo mũthenya rĩngĩ okire maita merĩ ngiuga njoke rita rĩa gatatũ gũgatuka ndawa cia mĩmera hingo nĩ ciarĩ raithi tondũ ciarĩ cioimaga mwena wa Uganda na itiakoragwo irĩ ndĩhĩre njutĩ no mahĩtia ndagĩkaga no ndakiuga Ngai akĩndeithia tondũ ndakĩrĩ ona thĩna. Kaidia kau akarutire kũ?
rĩciria rĩu rĩrĩa ndarĩmaga nĩ ndamenyaga ndawa nĩ yabataranagia ũguo na ndaga mbeca ngĩrĩma kũrĩ ũndũ ndathomire nĩ ndahotire kũmenya nĩ ndawa irĩkũ na irĩkũ arĩmi mendaga na mendagĩrio mbeca cigana atĩa na nĩ ndahotire gũcoka na Nairobi na ngĩona ndawa na thogora wa raithi. Ngiri igĩrĩ nĩcio wambĩrĩirie nacio? Nĩcio ndambĩrĩirie nacio, no mweri ũgĩthira ndarĩ na makĩria ngiri 80. Ngiri iria ciakwa 2,500. Mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira ndarĩ na makĩria ngiri 200. Mĩeri ĩtatũ ĩgĩthira nĩ ndarĩ na makĩria ya ngiri 400. Na mĩeri ĩtandatũ ĩgĩthira nĩ ndahingũrĩte gatuka. Mwaka ũgĩthira naguo nĩ ndagũrĩte gapikapu gakwa karĩa karĩ ka mbere karĩ gakũrũ. Ngũririkana kũgũrũ gwa gakari gakwa karĩ ka mbere ndagũrĩte ngiri 40. Mũndũ ndakoragwo nguĩte tũthiĩte nake nĩ koimaga kũgũrũ ũrĩa nguĩte akanjĩra kũu kũgũrũ njũĩ nĩ kwa ngari ĩngĩ, ngari ĩkakĩgama tũkarũgama ũgakorwo kũgũrũ kuma kwa ngari itũ. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Jerome Kombozi na nĩwe mũnene wa Nice Rice Millers na Digital City mwena ũcio wa Mwea. Atĩ kũgũrũ ĩ kũu? Na twĩre atĩrĩrĩ tũtanathiĩ na mbere. Thiri ya kũiga mbeca nĩ ĩrĩkũ rĩrĩa tondũ wambĩrĩirie na ngiri igĩrĩ? Thiri ya gũkorwo gĩsave? Thiri ya gũsave mbere no kinya ũngĩkorwo ndũrahũthĩra mũno, ndũrahũthĩra gũkĩra faida ĩrĩa ũrona. No kinya faida ĩrĩa ũrona mahũthĩro maku mangĩkorwo marĩ manini, tondũ mũberethi wa kũruta ũngĩkorwo ũrĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũraingĩria ndũrĩ kũndũ ũngĩhota gũgĩthiĩ nakuo. Na ningĩ no kinya ũngĩkorwo mũngĩkoma nyũmba ĩmwe na mbeca gũtiga gĩkorwo we kana mbia mũngĩkoma hamwe rũcinĩ kĩroko kũrĩ ũgakorwo atarĩ ho nĩguo hote gũkorwo ũrĩ nacio na rũciũ kana gĩkorwo na kĩndũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũkoma nyũmba ĩmwe na mbeca na ũmwe no nginya athiĩ either mbeca kana we no kinya mũkomania hamwe nĩguo rĩrĩ o inyuĩ rĩ kĩroko mũgakorwo mũkĩrĩ ho. Rĩu rĩ niĩ no kĩrĩa kĩrathekia nĩ pikapu ĩno ya kũu kũgũrũ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ warĩ na mũndũ, nĩ wagĩire na mũtumia hĩndĩ warĩ na mũtumia? Rĩu hingo ĩyo nĩ ndagĩte mũtumia na niĩ ngĩhikia mũtumia ndiarĩ kinya handũ ha gũikara. Mwĩroreri we ũrakĩndorera ũranyona mahinda maya kanyũmba gakwa ka mbere ka nyeki ĩrĩa twatuire ya mũcere-inĩ tondũ tũtingĩabondire nĩguo tũkĩgite. Mũtumia nĩwe twagitire nake na nyeki. Etagwo atĩa? Karĩ ka mĩriaria mĩtĩ ĩrĩa ya raithi ona gũtarĩ mũndũ ũngĩkwenderia no akũheire. No tũkomete irindi iria ikoragwo cia kiugũ nĩ ciagũaga gĩtanda-inĩ kana ikagwa metha-inĩ. No kanyũmba kau nĩko twagĩkenagĩrĩra tondũ nĩko gakĩrĩ gaitũ. Rĩu rĩ mũtumia waku no etagwo atĩa? Mũtumia wakwa etagwo Catherine Muthoni na nĩ mũtumia na ciana 3 iria irĩkĩtie university iria kinya ũmũthĩ tũkĩrutaga biacara nacio na niĩ ndĩ ciamani wao na kinya mũtumia tondũ ũrĩa hĩndĩ ũrutaga wĩra nĩguo ngoragwo ngĩenda na nĩguo ndutaga wĩra nao ta niĩ ndĩ ciamani wao nĩguo. Mũtumia ũcio waku nĩ wa bata ma omĩrĩirie irindi. Rĩu rĩ tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa Nice Digital City. Rĩciria rĩu rĩa gũkire atĩa? Rĩciria rĩa Nice Digital City mbere ndambire kũgũra mũgũnda warĩ wa ĩka 2 ona wakorwo rĩu harĩa ndĩ thĩinĩ wa Mwea mũgũnda nĩ kuma ĩka 20 na rĩciria rĩu ndarĩgĩire na nĩ kũraihu na taũni itũ ĩrĩa ĩtagwo Ngurubani Mwea nĩ ũndũ wa mũngĩrora Naivasha kũraihu Ndarambea nĩ kũraihu na Naivasha na nĩ kũraihu na Naikuru na thĩinĩ wa ngari 20 rĩ ngari 5 nĩ irũgamaga. Ũguo ũngĩrora mũtitũ wa the same nja ya Kenya nĩ kũrĩ stopovers. Ũguo nĩ ndonire nĩ halfway kuma Meru na kuma Nairobi
na andu ni makoragwo manogete na no mende kugura mucere uguo ni ndambire ngiaka githii kiria kiari kinene na kiria kinya umuthi kiria kinene gukira ciothe ikoragwo thiini wa Mwea gitagwo Nice Rice Millers riria ndagiakire ni ndacokire ngiona ni wega ingiaka Nice Digital City niguo mundu wothe kiria giothe angekorwo akibatara ari kuria irio kana gukoma kana ari mwena-inĩ wĩgiĩ gũka na ciana nĩguo ikene gũkorwo kwĩ havuĩ na njake hau nĩ ndakorirwo njũĩ the greater the risk the greater the turnover andũ aingĩ nĩ monaga ta itaramenya ũrĩa ndĩreka na nĩ manjiguagĩra tha no ũmũthĩ nĩ monaga nĩ ndekire wega tondũ kũringana na ũrĩa nyonaga thĩinĩ wa bũrũri witũ kundu kuingi nindatumire gukahingũka na nindĩtĩaga niĩ tarĩ kuma Keno guthie Thagana andũ aingĩ mũno nĩ makĩte petrol stations na matuka kundu mĩgũnda-inĩ kundu gũkũrĩte niĩ naniĩ nĩ ngũrĩtie Nice Digital City na njĩra nene tondu rĩrĩa ndagũraga ĩka ĩmwe yarĩ 600,000 na rĩu tũraria ũguo ĩka ĩmwe nĩ mirioni 32 uguo gutire bengi ngihenia injire ndware mbia manjigire fixed deposit tondu miaka 7,600 na riu ika ni mirioni 32 na ni 32 na njira eno ploti imwe ni 50 by 100 ni mirioni 4 ploti imwe ika imwe ni ya ploti 8 uguo ungi multiply 4 by 8 icio ni mirioni 32 na ona kuona kuri ona hinya ono wena mirioni ona 40 kuona hau to gutire mundu tarenda gukorwo hakuhe na Nice Digital City na kinya aria makorwo bypass mwena wa Kamakis matingĩnjĩra nĩ makorwo na wĩra mũingĩ gũkĩra Nice Digital City tondu hau nĩho andũ othe macemanagĩria na andũ othe kuma kũndũ na kũndũ hau neho mendaga na neho makoragwo hingo ciothe niguo thiri ya gutuma handu tondu kuri kundu kwana hingurwo gukaboeka gugacoka gwatuika kuhana ta utangithie gugateanirio thiri ya management yaku ni riku thiri ya management ni mwe mbere ni kugeria kuona maundu mothe maria customer irenda ni ndamarehere hau mbere customer ni mari trust na nie na mucere uria ndimendagiria thiini wa githii giakwa kiria thiaga Nice Rice Millers na ndukariganirwo Nice Rice Millers ni ethiaga 50% mucere wothe uria ukuragio thiini wa Mwea ithe ici ingi nini ithe ikuma 100 nio makoragwo magithia mucere uyu ungi uguo Nice Rice Millers andu othe ni makoragwo moi moka thiini wa Nice Digital City na Nice Rice Millers ne makuona mucere utari mutukanie na ningenaga tondu mundu othe urutaga mucere Mwea ona ngitwara okuria ngithie Kenya iri yothe angiurio mucere umite ku ona tarutete Nice ahena nagia koiga uyu ndutete Nice Rice Millers na ni maeni ringi ona ndagurite Nice Rice Millers niguo riu Mkombozi ri kiroto giaku ni kiriku kiroto giakwa ni ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ nyandĩkĩte andũ kuma 300 ngandĩka andũ aingĩ ona gũkĩra county government ũguo kĩroto gĩakwa thĩinĩ wa mĩaka 5 nĩ Ngai yandeithie hote kwandĩka andũ kuma 600 nĩguo rĩrĩ andũ arĩa matarĩ na mawĩra makorwo nĩ mahota gwĩteithia na nĩ mona handũ ha kwambĩrĩria tondu niĩ korwo nĩ ndonete ha kwambĩrĩria toria nao marona rĩu ingĩrĩ haraihu kuri ũndũ wa njĩra tũikarĩte hau Mkombozi atĩ anake a thikũ ici thĩna o matirenda gwĩciria na ũkanjĩra baithikiri nĩ hoteli Mkokoteti nĩ hoteli mũnene ta Norfolk thĩna ũrĩa wĩna anake a thikũ ici na airĩtu a thikũ ici mareciria mũndũ arenda aima cukuru wona andikwo agure umwandike umuthi ruci agure thimu ya iPhone umwandike umuthi mweri muku agure ngari mundu no kinyange korona hari arambiriria na mundu no kinyange tiga gucagura mawira tondu mawira mekwa maingi muno na ninge no kinyamange koro me creative nie ne thiete kinya China na ngona maundu maingi muno na ngona mbere
ugota thiini wa bururi witu ni utongoretie thiini wa bururi ta China ndungi gwakonire uri magira mahua kana mundu andikitwo araruta wira uri araruta gutire mundu urugamagirira mundu thiini wa bururi witu gutire andu ungihe wira na wage kumara uria mararuta uguo ni igota na ti creative. China ni creative na njira ya riri maithikiri ni mukawa mukokoteni ni mukawa muithikiri wena mitungi ya ngazi na mariko na mikokoteni na nerugagirwa cabaci na irio igakorwo irathie hari andu mari aingi na irokaga rucini hwaini gacoke kainuka ukona andu acio ni mareciria na njira nene muno gwako ni macini ya mai iria iguku nicio irimaga tari ng'ombe ni gukorwo ikiriba kuma ikata 10 ongero atagwito guko Kenya anake itothe moreire boda boda ine na matingeiganira koro amwe marari na to machine to twa mai kau kahana murau arihitie o ekangiri thano ekangiri thano mwana kio cio ringi o muthenya ndangiraga ngiri ciake 30 ekuinukia kana ngiri 20 o muthenya o muthenya riu ti creative na matiendete kunoga noguo ti wega undu ucio niguo coketie bururi witu na thina magacoka na ke ainge ao thiini wa cukuru inge moria na ke itumetikire gukoragwo marihokeku tondu ungihokeka ndungithina na macoke matuike aguthikiriria aria marona membere yao niguo makanamenya haria magereire niguo makinya au niguo turathi na mbere na kwaria na Njiru Mukombozi na ni rugano runene na rwa kuhe mundu ngoro ati ngwiraga to nginya ukorwo wina kindu ati unyitite uguo thi wambiririe kindu onokorwo ni ha mundu twika mwihokeku tiga kuroragwo ati hindi ciothe wira ucio raruta no nginya mundu ucio waku akurore nigetha nake Ngai akwihokere maundu manene ambiriirie kundu kunene muno na ngiri igiri aritwo nginya ni ndutu no kio giake gitiagiririe akorwo akinyite haha ni njui wina ciuria urenda gukorwo mukiaraniria na Mukombozi ni haria arangenia ni hau happy cup na nenjo ni urenda kuria kiuria o kimwe hihi uria kiuria ungigunika nakio uria kiuria ungigunika nakio to ni urona ni akihetwo nginya ngoga cia guteithiriria mbeu njithi ni njui wina kiuria ungienda gukorwo ugicokerio nigetha uteithike no nginya tugutonga mwaka uyu na nikio ndiramurehere andu othe aria makoretwo magithie na makigiginyana na magatonga haleluya riu ri Mukombozi Daishire ministry ya youth na kuni na andu marahea na pesha wewe muruti wa biashara kuma thi nginya iguru gutire mundu wa kuoire niwe weyoire hihi besha icio cikoragwo cikiheo ungineo Daishi ministry ya youth ri ungiambiriria ungiteithiriria tia youth ya bururi uyu nie mbere ni ndakena na ndewega ne kunjuria uhoro wigie mbia niguo eroreri uhoro wigie biashara ubatie uheano ni andu a biashara tondu mwarimu angeheana uhoro wa guthomithia na gitari aheane uhoro wa guthondeka andu uguo nie ni ndirakena na nie njui undu umwe no ria ingienda gutara andu othe aria maranyona mwena-ini wigie gukomba na mwena-ini wigie gukombithio bengire kuo na mbere korone nie heo ministry ya youth mbere ayuthi aria nyonaga ri ni wega mangiteithika na ni wega moe mbia icio na ni wega makombithio nao makombithio ni wega mangicokia ndehoya tu ethimu ndaigua andu ni mahurite thimu nyingi muno ni ugucoka gukorwo gicokia kiuria kiu thank you hello Wangeti wendo ngiaga gukorwo kihura mundu wana kwanyu ndijala ndabibu makirenya ya county kabisa niguo ndebe muthuri ucio murata wakwa ndiageithika ndiwageithio ndagaithika muno wewe Wangeti muthuri ucio tumuine mundu wa bata muno na atethetie andu makirenyaga muno na nindirakena ria ndiramwirorera to ninjui baria aumite na baria akinyite niguo Ozo nginyete makinyo make tondu wana ndi mwandiku andu anana riu wow kwa gude mufuatite muno riu Wangeti ndakuri muthuri ucio tene ondu kiuri kia bata niguo tondu thini wa Kirinyaga utongoria niguo koragwo na thina ri niguo
niakoragwo na meciria nundu niateithagia andu akirinyaga muno na akoragwo na meciria magutethia andu akirinyaga muno na nyonaga na bota kinya kwandika andu aingi muno gwe kungiboteka na kuthomithia yuthi buria mangika kiuria giaku ndikionete muno muturire wake na akoragwo agiciria ugaruga magiti nigetha makiria negutwira Amen na we ni urakira kuma waguoyo hiyo we nengwaria riu ande sibe njuride sawa thank you muno reke tuwe thimu ingi hello my sister hello erda kirosi kuma mai wa gesi elda jaba kirenyaga damirita gofia no ko ndiye nayo wa gesi erda tetienda kwariria togoria twina gofia niguo na ni ndamugoithia muno muthuri we mwega ndimo abora ndagaitheka ndiagaitheka na munya kwa mutheka meme TV tondu ni wario na erda niguo na ni twendaga kurora muno ria andu itu marateithika na ni ndaigua we mwena wa kirenyaga ni utunyitireire muno na ndaigua waheana hau ate weko ndo nginya migunda gite goro gukira nginya Nairobi ya gatagati niguo na ndaigua nima ona we ni urenda guthamia Nairobi umicokie mwena wa kirenyaga no guo niguo tukenda nigetha riri andu matigage kuona ta Nairobi tare okuo kwina maendeleo niguo riu maendeleo ni ndaigua mangioka macinani andu ayetu encourage tondu tungigia na njamba tawe ona itura tarere ritu ria mai mahiu na kuya kungi kumire na andu megukuria matura oguo ri niguo Ithuĩ no tũtingĩkagĩa bata wa gũthiĩ Nairobi wa ngeci nĩo mangĩtũraga Nairobi kũu na andũ wa ngoro ithuĩ no tũtingĩgathiĩ tondũ nĩtuona nĩma Nairobi twĩnayo harĩa hothe tũgũkorwo koguo no nyende gũkũ-encourage na ngũrie andũ aya watwĩra nĩũheaga wĩra rĩ kana ta rĩu rĩngĩ nĩngiuma na gũkũ gĩcagi-inĩ kĩa Mai Mahiũ nĩũkũhe kana ũkwenda kũhe mũndũ wa Kĩrĩnyaga kaũntĩ nĩguo na nĩngwenda haha hangĩ ũtũteithĩrĩrie ũtwĩre Musere ni tuonaga urio kawa bishori no goka musere uge musere wa bishori no hando mugondo mwe na musere uge tondu ndanagerera hau na ici mira na ngiona nima ni muraruta wira mwega na he atumia matwendagiria musere ha bara-ini acio nao kana na nio makoragwo riu ringi mumahete marua makwendie nigetha ndagera hau ngahura itari na wasiwasi na nigetha riri muthuri Hende no twagura musere wa na ici mira tugakorwo ni twekenera muno tondu nie ni nyonaga musere ucio werikie we muno tondu nyonaga andu matocokete mai-ini kuu thĩinĩ ngarigo kana no mariumĩra wekira biwe very much ni erda reke tuwe thimu ingi ya muico hello kaya githie ku o maina muriega hai Kirenyaga mothe muoka guku inyuothe tukite igothe tugwite tamba ni maina wa kianda ndiguku Kirenyaga mwena wa Mwea ngurubani gicagi kia mahiga-ini mukomboci ni akuwi muno ndi njui muno na ndina wira ucio ni atwandikiire anake itu kuu twina andu mekuma wira ndu ucio ndina wira naguo muno guku mahiga-ini ni atwaire mwanake etagwo murimi arutaga wira kuu na angi aingi muno riu nguragia no oke na guku gicagi-ini agatuthondekera tumawira guku ni tondu nyanake citu inyuire bangi thukanire na egutwirana kana ni akarugama onake riu agiteithĩrĩria andũ a Kirenyaga oke atuteithĩrĩria anake itu gukuma thank you muno maina ni wega tindia thayo mwana witu reke tucoke studio reke tucoke studio thimu ni nyingi muno cirauma na kuu kwanyu na miena yothe ya Kenya nĩ ũndũ wa rũgano rwaku rwa kũũmĩrĩria andũ tuma uhoro wa tutanacokia rori gia Kirenyaga no uricokia no ndicokia tuma guteithiriria yuthi kuhe yuthi mbeca tondu ntrokionire ni maraheirwo funds nyingi muno Mkombozi imwe mundu akaheo ndoi kuria kwambiriria mbeca agathia karia kana akanyua kana akambiriria biashara ikaga guthii na mbere magire gukorwo magikwo atia mbeca ici ciagire gukuhoyanwo atia nie mwiroreri mbeca ici mbere mundu akioya mbia gwakwa ni runi aroya ri ni wega ngikorwo akimenya to ni aroya ri ni ati arathie gwika na angikorwo nacio yari ni athie arorie kwira uria kwayagira niguo mbeca icio ahote gucokia niguo ahote kuheo ingi ingienda kwira mwiroreri undu umwe mbeca iria ona njega muno na gukira icio cia yuthi iraheano ri
ni roni rwega muno ni onakoro no one mundu ungi kunengere mirigo andu aria mari magawaru ni mari na andu marigainie nao na ringi matioi kuria mangiendia waru ni kuria ange nao mari maga matunda ringi matioi kuria mangiendia matunda anake acia itu anini tondu no koro no mahote moimagare mathie macarie thokori niguo mangeheo roni rutari na interest thutha wa kumenyeka matiaga na matitunyanaga nake uria mangiko na maheo tumirigo tuu twi tunini ri ni wega macoke marihe niguo matigathukie ritwa riao niguo ritwa riao riagire roni ru niruo rungikorwo rwi wega muno tondu yuthi itu ni ndirona iri na thina ku access mbeca icio iri na hinya tondu ona ciarite matie ona aria maraheana mabatie makametia andu ta 10 niguo mangaran makoro ni manga mundu ni angarantio ni aria ngia nao tondu mundu atari guarantee ndekeheo tondu nyinge na igukoro cia kiurira oguo inge moria na kwenda kwao at least ni metikire gukoragwo mari ehokeku na mariega na njoke njire youth yaitu tokinya ukoro na mbeca niguo ambiririe undu eroreri andu aria mari mbeca nyinge muno ona matiendagia stock mendagia riera ni wega mwiroreri mungeigua hau ungiendia riera cia Mkombozi nawe ungiendia riera andu aria mendagia riera ni brokers brokers ndakoragwo kindu giake niguo tariu eroreri na ndireciria ainge ni youth aria mararikia university niguo ningoretwo na Jomo Kenyatta University ningoretwo na Chuka University makigeria muno guka ringi makiro thiei na kuu ja mone andu aria menda kuu ja aria mareka mamuthomithie niguo mumenye mwarikia university mumenye mawira maria mukwambiriria oguo mwiroreri igienda ngwire wewe mwanake kana we muiretu undu uria arabatara ukorwo na kanua kega no ngi smile urabatara ukombore ofisi o mbeca ukombora ofisi ucoke ukorwo wina bureau bonds ucoke uthie gwa Kameme TV kana uthie kwa TV o the stations kana radio umere ni ukamariha mweri wona wathira makwadvertise ni urendia buroti na ni urendia ngari itirabatara gukorwo ire ciaku na ni urendia nyumba niguo aria nao urenderia meguka mwandikanire agreements commission yaku ni 10% kuringana na uria kwendia na ni undu wa ritwa riaku kuona ndumahenagia na ni wendagia na ni ukinyagira aria maragura ri niguo definitely gutari nganja ri no agia handu ha kwambiriria na mwaka ndungithira utatwariretie ngari kabisa na mwaka wa keri no gakorwo na wagite nyumba njara hau niho hena ki hau niho hena ki riu ri Mkombozi ri thini wa biacara ni kuga ati nduri challenges ni moritu mariku wanatungana namo kana utunganaga namo nie eroreri ti biacara nyingi itare ndaruta ndanakorwo na biacara cia matatu ndanakorwo na biacara cia marori nie gutire hindi hota kwambiriria kaundu kanini hota kwambiriria undu uri munene ndanambiriria supermarket ndambara na konde budi ti maundu magiitakire ndambiriria no ona ingiambiriria undu ona oreme ningorogo ndamenya kurio kaundu ndagithoma oguo ni ndutete nyinge na challenges ndanagicemania nacio teria iriga thirikari ndicaragia thogora wa mucere na kuria arimi mucere wao kwendio ni responsibility yakwa ni ndi Njiro Mkombozi gukorwo ngithiururuka kundu guothe thiini wa Kenya njikirite bureau bonds ndina kinya kandi muhuko mundu wothe uka thiini wa muka wakwa na East Digital City ngamunengere kandi na bureau bonds ngicaria market ya mucere wa Mwea niguo riri mucere wa Mwea wendekie nenda korirwo na gonita 20 iria nda distributire mero yothe iria ndatumeirwo silage
twatumithiria kumwe na first lady ici cia health ici ciake cia health cia health thibitari ici cia mobile ici cia thibitari cia mobile na no kuo ndatumithirio nanie uguo riria first lady agiaga reciria riu na ninge korona onanie nanie reciria riu ndenda kirigia ngi kuma kuri ari ngistone ndonia ni ciari thaka ngicietwara Miru kuria governor uria wari kuo wetagwo Peter Munya iria ndarihirio parking ta G4 uria ikoragwo Nairobi CBD ngirihio hakuhe nuthu milioni na thutha ha kurihira license ni ciacokire ngiro ndi cieherie ciothe itirenda kuoneka ngicoka na ndacokire ngithie igoti-ini niguo ciacokire igetio na igoti ngicokerio ndacokerio ngacokio haria ciarutirwo igakururio ringi murigererio ni gutandikirwo ndatandikirwo ni thigari cia Miru iria ciari cia Munya iria ciacokire guthitango na robbery with violence cirore oturaga kinya nguvu kinya umuthi kihonia gia twambiririe kwanyu tondu kwina kihonia gia bururi kihonia gia kwanyu niki kia arimi a mucere muno kihonia kia arimi a mucere mbere ni mucere uria ukaga kuma na nja wambe wage guka tondu riria mucere wokaga arimi amwe amarimaga mucere wi munini na riu ni makuragia mucere muingi muno na bagakuria kinyagia mucere kinya rita ria keri ratuni ta riu marahanda kinya rita ria gatatu uguo thina uria uri moya ta riu ona gwa kwendia mucere gutire uguo ngicoka ukiongi tondu ni turero no uroka na no uretio mucere wa moya ndungiona gwa kwendio tondu wendagio raithi bicori nayo ikaga gwa guthie andu aria aganu nao magatukanio cio wanja na wito wa moya bicori igathuka uguo uroaga guka niguo murimi wa moya ataithike na andu aingi muno mataithike niguo mukombozi bwana mukombozi tu yakwi kurikiriria na riu ri tondu ni uwi mathina mau mothe ma moya ri urega kurugama giturwa kimwe ukimateithiririe niki toria muwe aria murathikiriria na kuringana uria wakinjuria nie ndire muteti ndi mu biashara na biashara nduri hindi ungitukania na uteti ungitukania biashara na uteti biashara no kinyenge gwa ona aria mararuta biashara ingi mwiro na wona teragira ti wega gutukania ni urirugama mukombozi ndingitikira tondu ingirugama ni wira wakwa ingithukia ona maita maingi uria nyendaga gu support ni mundu uria warugama uria ndirona ni arataithia andu na uteithio munene gukira kuri andu ungienda ki mundu uria wikuo thaici mundu uria wikire nyagari atongoria cio mekuri ungienda meki atia atongoria aria mekuo Kirinyaga thaici uria ingienda nie ingienda makoro matakurwa makoro manyitanite me mothe niguo ithue tumathurite mahote gututeithia na ingienda manyitane hamwe ndemu iria irambiriirie ya Thiva Dam ithire na ihenya toria twerirwo ni president witu Uhuru ithire na ihenya na miaka 3 niguo mucere wongerereke niguo arimi na mongerere kurima kuria gutari kurime guthie na mbere na kurimwo na mucere wanja manyitane maugiririe na njira nene matikana witikiria ndukanoke niguo mucere wa moya na arimi mataithike na njira nene na to arimi andu avunda akibikibi othe mataithikagira kuma mucere kinya aria maguraga makiendagia barabara ni njega cia kwanyu njigua barabara cito no irathondekwo atongoria no nyende kumoria ni magerie ona kuria itari njega magerie guthondeka niguo iria irarimo ni arimi ari manjani ari mucere ari kahwa niguo ihote kumira na to ni hindi maraingirire ndina mwirigiriro at least no magugithondeka tumahe kahinda na kiugo giaku cia muthia ni iriku ciugo ciaku cia muthia ni iriku mukombozi ciugo ciakwa cia muthia ingienda kwira mwiroreri mutigetigire gukomba vengi gukomba nita urenda kuhutia handu hari iguru no kinyongiruga handu kana ciarie ngathi
niguo kinye niguo hutie wakomba gerio rihe at the same time ingimwira muri inyuothe roreri mundu wothe ni akoragwo mwihokeku waheo gathire ukarihaga niguo hote kuheo gathire kangi kari kanene oro hamwe ingimwira mwiroreri wona ngai amurathima ake mwana mwakirima na mwaruta biashara amunengere kiria ngimunengere mwoka moya mungitua kugura mucere moke Nice Rice Millers nduthimagwo na mikebe mundu athimagirwo na kilo na ratiri na ndutukanagio na moke mukawa witu wa Nice Digital City ni mukawa mwega wina rumu kuma 100 na kwenda gwa ciana gwa guthakira na service ni njaga na gutiri undu ungikorwo kibatara wa gukena utari thiini wa Nice Digital City. Mkombozi bwana Mkombozi mutumia waku ni arerorera? Mutumia wakwa ni arerorera. Mwire kaundu ndakiumiriirie mathina maingi muno. Mutumia ucio ndomiriirie maingi. Mwire kaundu haha. No mwitaritwa. Mutumia wakwa Kathiri ni muthoni ni njui ni urakirorera ona mahinda-ini maya niguo ni ndagugeithia ona ciana ciakwa ni njui no mukirugamireire Nice Digital City na Nice Rice Millers ni ndamugeithia muri inyuothe na customer cia Nice Rice Millers na aruti a wira Nice Digital City na customers ciakwa muri inyuothe ni ndamugeithia inyo murendorera ingenda mbure coko ringi na turike onana ndakwira wira mutumia waku kaundu haha wa wageithia andu a wira mwire ni umwendete mutumia wakwa ndengikinyire wega Kameme TV na ndagugeithia na ndagikena na ndikwendete kabisa thank you muno ni ngatho ni undu wa guka na ni ngatho ni undu wa gututhomithia maundu macio mothe Ngai arokurathima kuri andu matongire na matiendaga kugayana thiri yo tonga na ni twakena muno na ni wega muno ni turicera thank you muno thank you muno thank you muno tuma na Njiro Mkombozi na niwe mwene Nice Digital City Mwea na ni agitwira kumia 2,000 agikinya hau akinyite ndugetigire gukomba thi ukombe no rihe no gie na discipline ya kana na hadafu ya kuhuthira mbeca icio angikorwo ndukinyete kugura ngari tiga nayo ni ukagura riria riu tha ici no athina ngari iria kwenda no akigwa ri na pick up yaumaga kuguru tiga gutengerera maundu mataria mataguguteithia mataria mario takinyete tiga kumakio ni andu ati undu uria andu mekuga kana undu uria andu megwika tondu andu ingi mekaga undu nigetha monwo ati urekira nguo nigetha wonwo uragura ngari nigetha uragura mugunda nigetha uratamburwo no my friend ambiriria hau thi ucoke wabatite na iguru Ngai wa moyo akurathima kawe no ndu urenda gukuongerera ningwenda kuongerera undu aya undu uria ngwenda kuongerera eroreri ni kugite andu ingi muno mekuhenania thiini wa biashara andu ingi marambiriria biashara ikagwa kwina andu mahenanagia mbia ni ithondekagwo andu acio maroka na njira eno magacoka magoka na eno engi gutire mbeca ithondekagwo mutikahenio wahota gukorora tubeca tongu twakwambiriria biashara ucoke ohenio at the same time ni wega inyue murambiriria wira ni wega ukorwo na system njega cia wira na cameras ni iguguteithia niguo wira waku urugame niguo kuria kungikorwo wira utarathie wega kamera ni iguguteithia na system ni iguguteithia niguo ndukae gutembia tondu mwaka wa mbere ndarutire itari systems na ndire kindu ndonire thutha wa mwaka umwe mbeca iria ndonire ona ndingihota kumwira tondu ndonire mbeca nyingi na ndonire mieri 2 muri 11 na Ndithemba oguo wira utari system na wira utari camera system ni system cia computer njega cia kuruta wira na andu ingi muno ni mahenanagia ni moe gwikira kingi moe tafadhali handu hogatembia njerera kana uhurire thimu kana uke mukawa-ini gwakwa nguteithie andu aria mangiwikira system njega na thogora wa raithi niguo riri ndugatuike wa gutembia niguo system iria ndekirire na iria ciikiragwo ni ya Eastmart na Mathai na arata kwangita kanini haraka na supermarket iria nene ta Taske cia Compliments oka gwonie njira na ndukaige ni goro uthie kwi muhindi akuinstallere wage gutembia na wage kuiyo riu ri
ithuĩ no tũtinde haha tondũ we ũreciria o mbeca na ũrĩa andũ megũteithĩka no nĩ twĩna mwĩhoko nĩ ũgũka mũthenya ũngĩ twarĩrĩrie maũndũ mangĩ ma biacara no ngũka wanjĩta nĩ twacokie ngatho mũno nĩ waigua andũ a Kĩrĩnyaga nĩ makena mũno nĩ ũndũ waku thengiũ mũno na ũgeithie mũtumia waku na aruti a wĩra aku thengiũ mũno nĩ wega na mwĩroreri reke twambe tũthiĩ ndũnyũ-inĩ na nĩ twakĩthomithio system kana gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra biacara yaku ndũngĩruta biacara ũhingĩte maitho no nginya ũkorwo ũkĩrora na ũkĩrũthĩrĩria kũrĩa maũndũ marathiĩ na ũrĩa matinda na ũrĩa megũthiĩ nĩgetha ũgakĩmenya kĩroto gĩaku harĩa gĩgũkinya ndũkanahenio kũrĩ andũ mathambagia mbeca kũrĩ andũ mathiaga thĩinĩ wa mĩtambũrũko ya Facebook makahenania atĩ mũndũ ũrona 10,000 mũthenya nga 30 mũthenya karĩ ndũ no nginya ũrute wĩra ndukahenio nitũgũtonga na Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko maitũ tondũ nĩ atuĩrĩire na ndangĩtũrehe gũkũ bũrũri ũyũ mũhuro wario wa gũtũherithia no rĩ no nginya ũrute wĩra ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria tũthiĩ ndũnyũ-inĩ nĩgetha tuone mathogoro ũrĩa matariĩ na nĩgetha tũcokererie